Umuthi tukumulika mathogora thiini wa thoko ya Kangemi kaunti-ini ya Nairobi na thoko ya Muchorwe kuria mwena wa Moro kaunti-ini ya Nakuru. Tukianjiriria Kangemi Nairobi, kabici imwe redio gatagati ga ciringi 20 na ciringi 80 kuringana na unene wayo. Kiohe kimwe kia nyeni muthemba wa spinach gikĩendio ciringi 10, thũkũma kiohe kimwe cirendio ciringi 10, karati gĩthimi kĩnini cirendio kuma ciringi 10, karati kilo 10 cikĩendio ciringi 350, gĩtũngũrũ kilo 1 kĩrendio ciringi 90, gĩtũngũrũ kimwe gĩkĩendio ciringi 5, itũngũrũ ithatũ cirendio ciringi 20, nacio nyanya cirendio gatagati ga ciringi 5 na nginyagia ciringi 20. Thoko-ini ya Muchorwe mwena wa Moro kaunti-ini ya Nakuru, itunda rimwe ria apple rirendio ciringi 40, ikorobia rimwe rĩkĩendio ciringi 30, itunda ria melon rirendio ciringi 70 he kilo, irigũ rimwe rĩkĩendio ciringi 10, matunda ma yellow passion rimwe rirendio ciringi 10, black passion matatũ marendio ciringi 100, inanathi rimwe rirendio ciringi 150, thorn melon imwe ĩkĩendio ciringi 30, maembe marendio ciringi 10, namo matunda ma thakame rimwe rirendio ciringi 10. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo itiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.